Rũhonge rwa NEMA nĩrũheanĩte notithi ya kunina maratathi marĩa yandĩkithĩtie kũhũthĩka ithenya-inĩ rĩa maratathi ma minyore, rũkiuga maratathi marĩa makoretwo magĩtũmĩka matikinyanĩirie ikĩro, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati kũrĩ marĩa matũrigicĩirie. That non-woven bags, polypropylene bags, if you call them so, are not acceptable alternatives. Why? The reason being, as a product in the market, they don't have standards to guide their production and use. Rũhonge rũrũhete ahũri biacara nginyagia tarĩki 31 gũkorwo maninĩte ũhũthĩri wa maratathi maya kwa ũguo makorwo magĩtacũkĩrio makinya marũrũ ma kĩwatho, thirikari ĩkiuga nĩ kũrehe maratathi mangĩ marĩa marĩhũthĩkaga ithenya-inĩ rĩa maya. The ban on use of non-woven bags as carrier bags is taking effect on 31st March 2019. It is a reminder. Okay. They are all aware of this. Makimeneria ikinya rĩrĩa ahũri biacara na Kenya mugĩte nĩ manogetio nĩ thirikari kumathiũrũrũkia igũrũ rĩngĩ nĩ maratathi marĩkũ mabatiĩ kwendia na kũhũthĩra, makĩũria thirikari kũgĩa na mũrũgamo ũmwe nĩ maratathi marĩkũ magĩrĩru kũhũthĩka. Handũ ha gũcenjagia ũmũthĩ rũciũ noke mambe maiguithanie marute kĩndũ kĩmwe matarĩtindaga magĩcenjia nĩgetha customer arĩa twendagĩria mamenyere kĩndũ kĩmwe. Tifata kũrehe kĩndũ market macoke mauge ti kĩega tondũ maya nĩ disposal nĩ mega gĩkini kĩao kũrega nĩkĩ. Ahũri biacara ya maugĩte biacara ciao irĩ kĩgeri-inĩ gĩa kũhagũka kuona aingĩ ao maremathagĩra ũboco kumana na wendia wa maratathi maya. Ona twangĩbanĩrwo na arĩa maruta wĩra mũnini wa mbeca nini mekũruta wĩra ũrĩkũ? Matikambani maratathi maya tondũ nĩ mondeaga mahingwo hĩndĩ rĩrĩaga kũ. Gũkĩrĩ ũguo gũtinaga Kenya mahĩmbĩirie ikinya rĩrĩ. Unanunua shilingi 20 ukienda kuweka hivi imeanguka. Hata inatupatia aibu. Afadhali walete hizi gunia hizi. Unaona hizi magunia hizi? Siko wapi hizi? Hizi magunia. Ya afadhali hiyo gunia, hiyo kuna important. Ukikali kitu yako hivi sawa. Unatupa shilingi 20 kila siku. Kwa mwezi unatupa ngapi? Kwa hivyo yalete hiyo karatasi nyingine. Hiyo mzuri tutakuwa tukibonda kwa mfuko. Na kunona thutha wa thirikari kũruta mũkana wa kũhũthĩra maratathi ma minyore, icigo-inĩ ingĩ no mathiĩte na mbere kũhũthĩka, maitho mothe marongoreirie rũhonge rũrũ rwa NEMA kuona nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ kwambĩka nĩguo gũtigĩrĩra mũkana ũyũ nĩ wakinyanĩra. Nĩ thirikari ĩrutĩte mũkana wa kũnina maratathi maya thoko-inĩ, ahũri biacara matiganĩte marutĩte mawoni ngũrani makĩũria thirikari kũgĩa na mũrũgamo ũmwe wĩgiĩ nĩ maratathi marĩkũ mabatiĩ kũhũthĩka. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, nĩtagwo Ngugi wa Gatua.